Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Oi Gukuria wa kiambĩrĩria warĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni ũrĩa Ngai witũ amũmbĩire Adamu mũteithia wake Hawa. Ĩni nĩ ndakũgeithia mwĩrori wa Sky Cable TV Kenya harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nyambe ngũcokeria ngatho niwe wendete kĩbindi gitũ gĩa Cama wa Wendo na nĩkĩo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Sophie nĩ atũkĩire na mũndũ wake kĩũmbe. Ĩni ũmũthĩ tũrekĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo Cama wa Wendo nĩ couples na angĩkorwo harĩ kĩndũ kĩega nĩ andũ erĩ marauma kumwe makiaria ũhoro ũyũ tondũ nĩ wonekaga ũhoro ũyũ ndũrĩ na itherũ. Andũ erĩ mũthuri na mũtumia yani rĩu rũciina mũndũ wake mokĩte haha ũmũthĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sophie na mũtungatĩri mũthuri wake megũkũ gwa Sky Cable TV Kenya nĩgetha makorwo magĩtwarĩria ũhoro wa Cama wa Wendo na nĩ ũrakĩona aikaraga serious hĩndĩ ciothe koguo maũndũ marĩa mothe gũkorwo akĩaria amemaanisha koguo rĩu gũkorwo kũrĩ na mũndũ ũgĩkenaga agagĩkenũrũka nĩ mũndũ gwĩtwo Sophie rĩu mangĩ akĩigirwo erĩ ũũrĩ thank you ikaruta thĩinĩ Sky Cable TV Kenya ũmũthĩ twĩ kũrĩa YouTube live nĩkuo tũrathiĩ tũhambĩtio Ngai YouTube live nĩtũrona gũkũ no tũhote rĩu gũkũ YouTube koguo nĩ ũgũkorwo ũgĩtũ-subscribe-ĩra ona ũgĩtwĩrorera ũrĩ o kũu na no ũgĩkomenti o kũu na ũtũrie ciũria o kũu YouTube live nĩkuo tũrĩ ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Sophie niĩ ngetwo Rose Praiser na ndĩ gũkũ nginya rĩrĩa tũrĩkĩrĩkia Cama wa Wendo mtungatĩri. Mambo poa sana. Leo umeweza. Umuthi ndaigatĩrĩrĩ. Eroreri no nginya mone ũyũ wakwa to mamone hĩndĩ ya Valentine. By the way. Na matũra maigua njĩtagwo Sophia Wangari wa Njũgũna. Umuthi ndoka na Njũgũna we mwenyewe. Njĩtagwo Sophia Wangari wa Njũgũna. Ndakaribisha mũno thĩinĩ wa mĩtambo ya Sky Cable TV. Umuthi tũkire na mũthuri wakwa nĩgetha twarie maũndũ marĩa hitho iria citũmaga wendo ũkũre na tondũ niĩ na mũthuri wakwa tũikarĩte mĩaka 25 mwana agaciarwo agathoma university akahika ndaikĩte agathiĩ wĩra rĩu no akigua nĩ tũikarangĩte ũguo tũgĩkũhe hitho cia ũrĩa wendo ũkũraga kana kĩhiko gĩkoragwo gĩgĩkũra tũraria ũndũ tũmanishĩte na niĩ na mũthuri wakwa kuma rĩrĩa twendanire nĩ tũciarĩte twana twitũ na nĩ tũnene rĩu mũthenya ũmũthĩ nĩ tũgũka gũkwarĩria hitho icio nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkũrathima na tũtanathiĩ na mbere rĩ nĩ tuhe mũthuri ũyũ kanya mwendwa wakwa mbĩ yakwa nĩgetha akũgeithie na gũkaribisha mĩtambo-inĩ tondũ wamonio hĩndĩ ya Valentine edition no rĩu Ngai nĩ atũhete grace tũgakorwo twĩ hamwe nake tũhunjagia kũrĩa kanitha-inĩ wa Soul Winning Revival Church Umoja 3 na nĩ twendete Mwathani ona kũhunja tũhunjagia hamwe tũrerete ciana hamwe na rĩu tũhe gĩbindi-inĩ gĩkĩ hamwe Ngai amũrathime na mwĩke wega mũthuri wakwa karibu sana. Asante sana. Mwĩrori ndakũgeithia marĩtwa makwa nĩ Pastor John Njuguna ũmũthĩ twĩ nawe kĩndũ ithaa rĩmwe twarĩrĩria ũhoro ũyũ na ngwĩciria nĩ gwĩtũhe mahinda macio maku na tutigũgũtera mahinda no gũkuma na kĩndũ. Thank you. Wow. Thank you. No akĩigua ũrĩa akĩaragia ndakomĩario mĩingĩ no twakinya harĩa tũrorete rĩ hau nĩ ũkũmenya nĩ ho akoragwo akĩaria reke nyambe nengere mũndũ gwĩtwo Sophie nĩgetha na ndakwĩra twĩ YouTube live kũu nĩkuo tũrĩ kũu nĩkuo gũkomentera na ũkorwo ũgĩtũshare bado ucoke ũtwandĩkĩre comment ciaku hau nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria o message o yothe nyambe njokerie mũndũ gwĩtwo Sophie nĩgetha atwĩre introduction ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo. Thank you mũno Rose Praiser tũkwendete mũno nĩ tondũ tũtwaraga ũũ wega mũthenya wa ũmũthĩ tũraria hitho iria itũmaga wendo ũkũre nĩ tondũ rĩmwe wendo nĩ ũmocaga
na rimwe wendo gatweka ta wakua na rimwe wendo gatweka ta wathira kuringana na uria andu marathio magikuraga kana uria marathi makiboana na muthenya wa umuthi tondu na muthuri wakwa na maandiko ni ndamenya ni ari thoma maandiko no ni ndenda gukwira hitho imwe itumaga wendo kure tondu twanaria muno horo wa communication ni twaritie muno horo wa secretary ya maundu magikura umuthi twega topic-ini gakuga atiriri hitho iria itumaga wendo ukure imwe yayo iri yariri gukorwo mukiguithania maundu-ini maria mwikaga ringi ni mukoragwo na talents cikoragwo ihanaine angikorwo ni murahota gucirutithania wira mwe handu hamwe mugikenanagirira undu ucio ni urehaga kirathimo tondu ni twonaga thiini wa nyumba umwe angikorwo ni endete mubira ucio ungi ndendete mubira umwe ni endete mahoya ucio ungi ndendete mahoya ugakora kihiko kiu ri kana wendo ucio ri ni uratwika wa kuboa tondu mundu areka maundu differently no muthi twihana muthuri wakwa ukwira ni tuhunjagia nake twika couple seminar hamwe nake na giko ni turahota wika maundu macio mothe nake ri wendo witu ni uthiaga ukurite na ndiria turathoma bible ri tuthoma twanire turathoma turi ithuothe na ria twarira cina turiraga turi ithuothe uguo ndenda gukwira atiriri ndwagiriirwo gukorwo na undu wa kukibinafsi ureka nigetha uturithie ucio ungi wagiriirwo kumenya hitho ni atiriri ukekirira ucio ungi mayu magwika ota uria we wendete na nigetha mutwike aguteithania mukienda guteithania maundu-ini manja ona maundu-ini maria mangi magitanda-ini ri ni mukuhota gwika murieri those praise ati uria andu meranaga atiriri rikia nie ndi munogu rikia nie ndi uhumbire ni tondu kuma o kiambiriria ri gutire no andu mogwikaga uhanaine niria nderagia na couples angina ndamenya Grace Shuru we haha ngamera atiriri rimwe ri ona kuruga ni mwagirwo kuruga hamwe ni mwagirwo gusavu hamwe mugathambi indo uria ungi agakamura tondu ni mumenanite tondu ni urenda guikarira ucio ungi tondu ni urenda kumwatha ikoragwo mutual undu mureka hamwe nigetha muthie na mbere na gukuria wendo tondu kungituika mundu umwe no wikaga undu umwe ri nake ucio ungi ageka ucio ungi ri ugakora kihiko kiu ni kiboeku gitire na undu na tondu mothe ni okire ha Rose Praise ndakwirire ngimuthambia moko make ni ngimararia ani furashagira tumayo uguo ugakiona ati twi hamwe thiini wa service ino uguo maundu maria we muthuri kana inyuĩ mwendaine mureka thiini wa kihiko kianyu kana thiini wa wendo wanyu nĩmwagĩrĩirwo kũrealize ũndũ ũmwe kwĩ mũndũ endete rwĩmbo ũcio ũngĩ ndendete rwĩmbo endete kĩ movie nĩ wega kũiguithanĩria mũgateithania nĩgetha mũgakorwo mwĩ mutual mũgakorwo mũgĩ communicate na wona okorwo nĩ mũra communicate mũkĩona ũndũ ũmwe rĩ kĩhiko kĩanyu nĩ gĩkũraga ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ gũkorwo na arata different oye nĩgetha mũthuri wakwa kanya kanene mukikorwo na andu arata different ri ni motaga gwikuria nigetha hindi iria wona wamenya undu fulani kana hindi iria wamenya wisdom ya andu fulani onake mundu ucio ngi ni agucoka ukiarehe undu ucio na mukorwo mugikurania hamwe thiini wa kihiko uguo to nginya mukorwo na arata othe mahanaine mundu agikorwo na arata a muthemba ucio ngi no wega na riu Rose ni hagia thina hindi iria mundu tani ndi mutumia na ndi muhiku ndagia murata wa mwena ucio ngi ni kugia na kindu gioka gigatuika tari uiru kana muthuri akagia na murata wa mwena uria riu nie ndarie ukora andu ni mari na uiru no ndenda gukuria kiria gitumaga kihiko gikure kana wendo ukure ni gukorwo mwina arata different uguo na ria mugacemania mwika undu-ini gathering ni gukorwo na ki na ihinda ria kwaria ihinda ria kuga uyu ni murata wakwa uyu ni murata wakwa ni ndagitari uyu ni muhunjia no mukienda kuboana arata ni amwe muriaga irio imwe station ni imwe no nginya mukorwo mukiguithaniria maundu-ini ngurani tondu nginya ungirora thiini wa Biblia Ngai ndamachaga andu uguo kuga tumachitwo serious not serious ungirora mundu wetagwo Ibrahimu akoragwo ucio niwe watumikagurwo ni Ngai Ngai ndaragia na Sara aragia na Ibrahimu no amarora mari eriri mutumia ni athikagira kwi Ngai wao wa Ibrahimu so the same ona ithue twagirirwo maundu maria tugeka twi hamwe ona ko twi na arata ngurani ni turikoragwo twi sawa ni turikoragwo twi na kindu gia gukenerera ni turikoragwo twi na undu mweru uraigua ni urathunduka thiini witu tondu wakirwo ngoru ni aingira ri kana gicindi giki ni kinari kana rwimbo ru ni runari hau hakagia mugakorwo mwi hamwe mwi ngwataniro uguo tondu
tondu tuna muthemba uyu ngire nake ni egutwira uria twagireirwo gukuria wendo hitho ciehithete muno na tiria nene tukinya korwo ni undu munene oka undu kanini tu ungikamwe hamwe na muthuri waku kana mwena ucio mwendaine undu ucio ni ureha gikeno na ugatuma mutwarithanie miaka tondu andu moraganaga ni undu wa kuboana niguo yes baba thank you gwiciria maundu maria turaria na aria turariria tondu ungirora muthenya wa muthi ihiko nicio ciena thina muno na tariu no muthi gwiciria either ni thomire kana ni njiguire he mundu uroragire mutumia wake no andu acio makianjiriria matianjiririe na uru manjiririe na wendo no kiria kiagire ni uria wendo ucio ungeikarire na wikare ungihotekeka wendo ucio ongerereke no ri wathire wendo ucio ugithira na riu ndiracokeria ngatho Sky Cable TV tondu wa kibindi giki manjitie tondu nikirariria onoko ti andu the mekuigua na metikire o anini acio mekuigua ni meguteithika na njuraga no nyinge ni iguko itariho tondu Ngai ni egututeithia amen riu ngwenda gukwira we urerorera tondu ndiramenya mostly we muhiku kana ni uhikanitie o mundu ni akona position yake kihiko-ine na ungiririkana mukianjiriria mutianjiririe na uru mwanjiririe na wendo na wendo ucio ndwari munini wari munene ni wendo ungiatumire nginya wage toro wendo ungiatumire nginya wiki uria ungika na no akinyire handu nginya ukioya mundu ucio na akiingira gwaku no hakinyire handu riu wendo ucio ari naguo ri uria waiguaga tiguo uiguaga na riu kiria ndenda gukuririkania ni u we ukiingira nyumba yo ingirite wi muthuri nake ucio ungi akiingira ingirite mutumia riu ndiramenya haria muthuri atigire gutuika muthuri nake mutumia agitiga gutuika mutumia ndenda guguthomera kaundu kanini Bible-ini nigetha twanjie tuthi na mbere wega nigetha twanjiririe hau nigetha tuone haria tungiteithania ngwiciria Rose oko no uhote guthoma Genesis 3 verse 16 o ino ya githungu Genesis 3:16 hau mwisho ndore no ya githungu nomenie the last two sentences 3:2 your desire 3 mandiko maraiga atirire thiini wa Genesis kana kiambiriria 3:16 na 17 tuthoma na githungu na Ngai uturathima to a woman he said I will make your pains in childbearing very severe. With painful labor, you will give birth to children. Your desire will be for your husband, and he will rule over you. Deda mushokera hau handikitwo your desire, those two sentences, the last sentences. Hatena githungu. Your desire will be for your husband, and he will rule over you. No hau ndenda tu twanjiririe nigetha twariririe muthenya wa muthi nguririkanie we mutumia na mundurume o haria wageire kurugama nyumba-ine yaku kirikanire kiugaga Ngai akiumba mundurume amumbire na ikarite ni acokire akiona ni harenda mundu wagiriire gukorwo hakuhi nake tondu ndakenirio ni nyamu ciothe acio na hatire handu akenirio nicio no Ngai ni augire mundu nigetha ndimuninire ihoru ni ngumumbira mundu wa kumunina ihoru na wa kumuteithagia riu mundu uyu woka mutumia akora mundu wa guteithio na haha ni turaririo ni Biblia tukerwo atiriri mutumia uyu woka ri na gwiciria to ni nyenda gwiciria muno ndathoma maandiko Ngai akiuga mundu na mutumia ni ta maiganaine no he handu hakinyire akiuga atiriri we hena kaundu kahingicana muthuri uyu ni wori guta uri ndio gikwaga ukihuthira kiriku koruru no tongoragia ni tugeta gutongoria no ni tuge na power over you na hagacoka hakauga atiriri ni urigiaga
desire na wao nĩ mũkũndeithia na gĩkũyũ mwĩre roreri mũtumia ũyũ rĩ ibati nĩ ta punishment yayo nĩ Ngai erwo atĩrĩrĩ we rĩu ndũgũcoka kwĩrirĩria indo ta nyama ndũgũcoka kwĩrirĩria indo ta ngari atirĩ kĩndũ ũrĩriragĩria no niĩ ndĩ Ngai ndauga atĩrĩrĩ merirĩria maku mothe ndamaikĩrĩria heu he mũthuri na ndio kana uranyitwo na ndĩrenda gũkwĩra ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũtumia merirĩria maku mothe maikio he mũthuri na ndio kana tũkĩario nĩ tũramenya kwĩrirĩria nĩkĩ nĩ inyuĩ ndĩroria rĩu ndio kana nĩ mũramenya kwĩrirĩria nĩkĩ kwĩrirĩria nĩ tamaa nĩ tũregaga tamaa no rĩu kwĩrirĩria nĩ tamaa ĩrĩa njega kwĩrirĩria mũthuri waku na ndio kana no urore mũndũ ũguo ndio kana warora mũndũ ũguo ukamwĩra ukona mũndũ ũyũ rĩ nĩ anderirĩria rĩu ũguo nĩguo mũtumia agĩrĩire gũkorwo hĩndĩ ciothe he mũthuri na niĩ ndĩ mũthuri rĩ ngorora mũtumia ũguo na ndĩrore ndĩmwĩre atĩ menye atĩrĩ na ngoro yakwa ũyũ rĩ ona meciria make rĩ matirĩ harĩa ndĩ no kũringana na ũrĩa Ngai ũmbĩte na akiuga augire atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ eriragĩrie mũthuri koguo kĩrĩa ndĩrenda kuona he mũtumia rĩ ndĩrenda kuona mũtumia ũreka atĩa ũranjĩrirĩria ndĩ wĩra-inĩ nĩ njereirwo nĩ ahũrĩire thimũ anjũria atĩrĩrĩ mũthuri wakwa wĩkũ nĩkĩ kĩu nakĩo merirĩria mao ma mũthuri wake no rĩu nĩ ũgũkora tondũ tũraria ũhoro wa wendo mũthiangu o ũrĩa andũ marathianga tene nĩ mwahũranagĩra thimũ no ũmũthĩ hatirĩ thimũ ũngĩhũrĩrwo ona no ũnine thikũ igĩrĩ ũtarĩ worio kũrĩ ũrĩ rĩu hau nĩ harehaga thĩna koguo no tũcoke thutha o ũrĩa twanjĩrĩirie merirĩria marĩa twarĩ namo kwenda kũmenya kũrĩa mũndũ harĩa arĩ nĩ tũgũcoka raini na Ngai nĩ egũtũteithia. Thank you. Amen. Wow. No tuthiĩte wega mũrori wa Sky Cable TV Kenya na nĩ njũĩ nĩ mũkĩrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ mũragĩtwarana na ithuĩ ndĩramwĩra twĩ live YouTube kũu nĩkuo tũrĩ na nĩ ndĩrakĩona andũ nĩ makĩingĩrĩte o ũguo wega na nĩ marakorwo magĩgĩtũria o ciũria ngakĩona harĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ mũirĩtu wakwa ndahikirio nake nĩ mũthuri wakwa rĩu thaa ici no kũnyarara aranyarara ngũmbu nĩ mũirĩtu ũranyarara nyina no ndatuĩria gĩtũmi rĩ ngĩkora mapushaga na ithe nifanye aje. Wow, thengio muno mwiroreri mwirorera nawe woria kiuria kiu tokorwo woria kiuria kiu na kwi andu aingi muno marahitukira maundu ta macio hindi wengi twari ha ni twaririe uhoro wa hitho iria ciithanagirwo na ngwicia mundu ucio akuritie kuringana na uria twaririe last time ni tondu andu aingi ri mageragira maundu maritu na ni twaririe tukiuga atiri thiini wa family nyingi ri iragerera incense kindu gitagwo ki incense muthuri na mwana wake gukorwo mena ngwatanio ya kimwiri muiritu na mwana wa murume makorwo mena ngwatanio ya kimwiri we woria kiuria kau gwenda gukwira atiriri otagwo huwa muthuri uyu wakwa aiga muthenya wa umuthiri no nginya hangikorwo he gap yagiire ho ugikorwo ni uranyihanyihia uria ureririria muthuri maundu maria mwekaga hamwe na muthuri ri magakorwo riu timo mureka mwana niyo mareka namo no mwana wa muiritu na mwana ketari my husband mendo muno na kairitu gakwa getagwo Viki ona muslim atoraga maragia no riu agikorwo ngwataniro yo ni guthiethiereire uguo ri he athuri metagwo imaramari metagwo mafisi no ti wito wetagwo visi acio metagwo mafisi macio ri angiona kanya na ni twaritie ekoraga ni ekora ena mwana wake kana ena mwana wa mutumia wake necessary tonginya korwo nake ona angikorwo ni waku no ni ngeria mwena wa atumia nguga atiriri atumia ni twafeirire Rose Praise tondu rakora mwana ucio wa muiritu akiinuka muthuri akiinuka ri arakora mwana ucio wa muiritu akimurugirira akamuhe cai hindi ria we arabatara guthie
a school etagwo mucemanio wa school meeting ire wakora no rathie ni ithe na tondu wendo kire ngari ri no kumo drive ni ithe agurirwo waru magathi makiaragia na tondu wendo hingagia meriria makumatire kwi muthuri waku ri wakora muthuri uyu ri ni mathi ma driver na okoro ni kimaramari na muiretu ni kimaramari ega story kangidahunjagia hindi ya gikuyu muiretu ngiakigia atiri ni ngoragwo na baba na ndimakaga tondu baba na mbia na na kiage ndire maiya yangire matire na mbia iyo na muiretu no akorwo muiretu mwaganu muiretu kimaramari no we haria wagirirwo ria twathomerwo mandiko muthenya wa umuthiri wagirirwo ni kuhingiria muthuri waku mabatara maku mothe wagirirwo ni kumwika maundu mothe hakorwo hatire handu we urakorwo ni urareke reason ni undu ucio uguo ri gutiri undu wagirirwo gwika tondu especially okorwo ni monanite kimwiriri muiretu ucio agia na rungathio njiraga atiriri atumia thini wa seminar njikaga cia rahab oya bra yaku agathimania na nyondo yake ona nira muiganira matharo mari urikagwo akorwo akiratu giaku na ni ri tuiretu ekira no nikire muigana mwikira na mbemwe akambia gugutharau no mandiko ma Ngai ni maragia uhoro wa thirisi mitugu iyo ri yakoragwo Sodom andu a Sodom ri nio matendaga kumenya no kana no mari na ngwataniro nao uguo wewe mutumia wagirirwo ni hoe wagirirwo ni warie na muthuri waku na warie na mwana waku mukoragwo mena maundu common mureka hamwe mukoragwo mureka maundu mothe common uria ngugite ri ni tu ndekwo na handu no gikorwo wewe guthia rimasaika ya kesha yothe ugatiga muiretu nyumba niwe cio gataroni thiku 7 ugatiga muiretu nyumba agithii kugirwa cukuru amugire matindani agurirwa waru atwarwa moru-ini arikwira mami ona ni baba ri ni witu no ndaiga ni njira yao iyo ni njira imwe ya umaramari undu ucio wendaga riri gubuatira undu wakorwo wari thiini wa lineage yanyu iyo ni yendaga ikahoerwo nigetha uhoro ucio ukinyithio mwisho mutumia uyu ngwenda gukuria atiri tondu no gutwandikira thimu-ini maundu mothe ni uhingagia meriria maku mothe me thiini wa muthuri hindi umwiraga rekia uhumbire hindi uroaga na umbu tondu uria wi urahingino kira kirathira na mbere ndariria give forgiveness ni njega muno na kwa gwiciriria ni kwega muno na mundu uria mugima hau ri ni nyina ti mwana uguo we niwe wagirwo kugia na ki wisdom ya iguru muno utaka uhoro ucio na ndukae kuhithirirwo tondu atumia tha ici airitu amaragia ciana cia maithe makerwo marute makaheo pitu makerwo magathecithio macindano o ithuĩ no ithuĩ turarehe thina uyu uguo ri ni muguikara thi mwariririe na wana mwariririe ri ona Ibrahimu ri hindi ria aragia na hindi ria ahithire mutumia wake thiri nenda guthii kuraga mwana ri hau no kihiko kiathire gukura uguo wenda gukura ikagai maundu hamwe muiretu ucio mumenyithio ucio ni ithe muonie we niwe wina ithe andu a muiretu kuigera baba o kuguru ri andu a kunyitwo ri wethie ho ukanyitwo ngene ndamwirire turi na muthuri wakwa muthi akiri haha ngikwira ni ria ndahikire rari gaceke uguo ndi ciothe na ngihitwo koguo ndakoraga ni nyititwo ngaigererwo kieroi riu ngikora murakogwo na ciana cieho ri ndanyingi ni guthaka murathaka ri ona thai tungithie Valentine tenge twathiete last year ri ni na muthuri wakwa garatwerwo atiri turenda kumuoya ka video ini we tukenaniire tukomete nyeki-ini ni kugaragarania ciana ingi menya ni mwanjanite na baba wanyu ri mwekwanjania ku makwambania ku na nyina no mwanake onake angimenya ni hari na gap ni akoragwo agitonyererwo ni saitani tondu githungu yuga atiriri the empty vessel is the devil's workshop okoro maidi yaku ri ndire kindu empty ri nikuo saitani ahuthagira na tondu twina muthuri guhoko ri ni agutwira atiriri what leads to that nigetha nake acokie kiuria niki gitumaga makorwo no mende kana hihi muiretu ni wa gukihikwo nake ila kana wa kuikwo nake kana ni wake mundu rume angiheo chance tondu arume mahuthagira kuona no eke anything na netotwe ni wa njohi netotwe ni wa fangi no eke undu wothe uguo ri he handu mandiko mangi maiga atiriri ungikona muiretu anyitwo ni mundu rume na age kuga mbu ona Ngai aigaga uria wina thina ni muire no muiretu angi
kiugabu mũndũ ũcio nĩwe woragagwo ibuku ya ditro no rĩu maire tu ona no ũtũrĩka ararehere nyina koguo nake nĩ kĩmaramari kĩa mũthemba onake ana meciria ta macio na rĩu ũrĩa tũngĩteithania nĩ rĩrĩ mũtumia akoragwo andũ na mũndũ wa korwo na mũndũ waku biũ magithie kanya reke igue ũiru nginya one mũndũ wake wa kũmwenda na tondũ mũthuri akĩrĩ haha rĩ mũhĩrĩga ũyũ ũngĩ rĩ no atwĩre what happens. Amen. Gwĩciria that is unnatural. Na to some extent ona ti ũndũ mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩandĩka akĩũria nĩ ũndũ wĩna thoni na maũndũ mangĩ aciari kana onawe mũtumia he maũndũ mangĩ tũtegũthondekera gũkũ igũrũ twagĩrĩire tũthondekere kũrĩa especially rĩu tondũ nĩ mũraria ũhoro wa ciana mwana aciarwo gũkora ona ũrĩa wekaga ndoĩ no gũkora akora na hĩndĩ ĩngĩ nĩ tuonaga maũndũ mangĩ tarĩ o manini niĩ ndĩ mwarimũ wa Sunday school na nĩ njaragia na ciana kuma cirĩ o nini ona nĩ ngenaga mũno mũthenya ũngĩ ndĩreciragia ũhoro wa ciana iria twĩ nacio ũgakora gaciarĩrwo hau gakũrĩra hau nĩ kaingĩra Sunday school wendo wakayũkirie no aragathomithia na Biblia yugaga ciana ici wacibundithia rĩ maũndũ marĩa mega ona maneneha matigatiga maũndũ macio rĩu mũndũ ũrakoma na ithe rĩ rĩu nyina wao nĩ wagĩrĩire kũigua thoni no cionoke tondũ nginya ndwamũtwarire Sunday school hatirĩ ũngai naguo na mũnini na rĩu ona woria Rose Praiser ndangĩgũteithia that is beyond repair ona rĩu ona agĩcenjia na mũikarage nake hau ũtũre ũririkanaga nĩ akomire na mũthuri waku rĩ there is no healing at all so carry your failure carry your burden na rĩu ũracemania nao kamera atĩrĩrĩ niĩ gwakwa ndĩna thĩna na ndingĩenda ũgerere thĩna ũrĩa ndĩnaguo twara ciana ciaku kanitha-inĩ cikabundithio nĩgetha ndũkanaigue ũrĩa ndĩraigua nake mũirĩtu ũcio rĩ ũcio nĩ mũgima rĩu nĩ athiĩ acarie kũndũ angĩhonoka ateithio nĩ Ngai tondũ no Ngai ũtũmaga mũndũ atuĩke kĩũmbe kĩerũ Ngai akũrathime. Thank you sana. Nĩ ndĩrona mũndũ ũretwo Fees endani ya mitambo nĩ ndakuona wĩ kũu thĩinĩ sana na nĩ ndĩrona no magũkorwo magĩtũria ciũria thĩinĩ wa mitandao ya kũrĩa YouTube na waingĩra kũu ũkaraiki no wandĩke nginya message hena kanyamũ karakuonia hau no wandĩke message na ũrie o kĩũria kĩngĩ tondũ ndĩrona andũ maratũrĩria na gũkũ nyuma na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia o ciũria mũtumia wakwa arahikirio nĩ best friend yakwa na marathamĩra Naivasha. Hallelujah. Reke twambie na mũthuri wakwa. Hallelujah na ndĩkĩrĩ. Reke twambie na mũthuri wakwa tondũ nĩ mũtumia wake ũrahikirie. Tuone harĩa thĩna. Tondũ tũrania ũhoro wa gũkũria wendo rĩ. Tuone harĩa thĩna ũngĩkorwo ũgĩũka nĩgetha mũtumia aume gwake athiĩ akahike kwa mũndũ ũngĩ. Tondũ story ta icio rĩ nĩ irĩ kuo thĩinĩ wa Biblia. Niĩ ngwaria mwena wa atumia nake nĩ ekwaria ũhoro wa mwena wa thuri ũguo mũthuri wakwa karibu ũthikĩrie kĩũria kĩu ũrĩa kĩrauga araikirwo nĩ mũratawe tondũ nĩ ngugĩte ũhoro wa rĩrĩ andũ magĩkũgĩa na arata different. Mũthuri wa Ndĩka kana nĩ mũtumia? Nĩ mũthuri wa Ndĩka. Mũtumia wake rĩ arahikirio nĩ mũratawe wa gĩtĩ kĩa mbere tondũ nĩ ngugĩte andũ magĩgũkorwo na arata different. Tondũ ndikĩũĩ kana ndĩmũraria nake hau rĩ ũngĩamũria kana we nĩ aramũhikĩtie mũthuri mũtumia wake nĩ aramũhikĩtie rĩu aracoka arahikio kũndũ kũngĩ tondũ hau niĩ aratunywo ngũpu no athuri arĩa mokaga magacera gwĩciria angĩrauga atĩrĩrĩ ndangĩrauga nĩ arahikire angĩrauga nĩ aratunyirwo na rĩu hau ndigwĩciria hau no twĩke atĩ no tũbacĩrĩre mũno ngwĩciria o mũthuri nĩ oya hikania ahikia mũtumia amũprotect na andũ meciragia kũprotect no kũmũprotect na kũrĩa arateng'erio nĩ ngui kana na haro. I tell you
uramu protect tondu hena undu mwe njui sorry to say atumia ingi ona ko ni ahikure no macamanagia na andu makamera ni ndirakwenda riu mundu ungimuhe protection ni muthuri wake na angikorwo ndari ho kumuhe protection no Bible yugite atiriri these women are weaker vessels na they can become weak even on that kwoguo ri muthuri uroria kiuria kiu ri ni agirirwo amenye atiriri he handu afeirite ndana protect tungiririkana horo wa Adam muthuri wa mbere ni undu wa kwaga kumenya mutumia wake hari ari mathire magicemania na nyoka na macemania na nyoka ri mutumia uri ombitwo ni wiki o toria Eve erirwo ni nyoka ri ni atikirire na riu nyoka yo no amenya ndiathirire irio kuo ono yo hikete ri ni ari ikara uguo acoke atiriri ni ndacemanirie na nyoka ikinjira no riu time will be far much gone majita kwi meshafanya nini riu muthuri ndenda kuga atiriri muthuri ni ageire aka protect kamenya mutumia waku kuri ari toria mari wife kugite atiriri andu ayo uracera nao ri ni au tariwa ndore mutumia wakwa aracera nao ri I should know them in fact magire guka mucie ngamona ni waya nigetha riu agiko nyoka teo ri hau ri riu okonyoka ri hau teo ri igakimenywo ri ni ukumikurana uria Ngai ombite mundu ri ndika ni rwathie handu utuku ukaigwa mwiri warega ki undu uguo ungirora handu hau muno ri ungirora kindu hau uguo ri either hena nyoka na hena ngari ni mwiri waku gukurwo kuigwa kiundu tu kioka na hatinoka wega kugo Ngai ni guguteithia na tondu wira-ini ni ya Ngai ya ku protect mutumia waku ri ndungika ati no wathi uhingite maitho report icio ni ugucigua thank you muno koguo ni kuonania atiriri muthuri uyu ri uyu uratunywo ri niwe wina gathina of course ona ndagirire kwaria tondu kegutaririe hau tondu maundu mangi tutiekaga ate maundu mangi ri when it comes to no hindige andu ni magire na stereotype itari njega no amenya mundu uri otunyanite ri no amenya ena maxi Gigano wamenye na maxi no ngofata muno nginya mbere ya Ngai ena maxi tondu riu arona ni atiriri ni mundu rume na Ngai ararora njamba ene wira getho kusari ho muno reke njokie kimandika ndamia ni gutonya na nikenagio muno ni muthuri wakwa tondu ona ko ni mwana wa mundu me nda favor ni aragio ria kuri ungirora kurigana na twaritie thiini wa communication ni twigaga atiri uhoro wa tutuktuk ni twaragio uhoro wa mikarangire ya irio riu angikorwo wewe muthuri wira waku ni muboano ri wewe muthuri nduri na protection yo muthuri wakwa arario uhoro wayo ri ni ukora mutumia yaku ni eka atia ni iyo by the way na kori ha muthuri wakwe ho ni hinya muno mutumia wa mundu muhiku gukorwo ena ngwataniro na mundu rume ungi na magakorwo me free ati manyereraga nye angikorwo mutumia ucio ndatete murume ona no ukore muthuri waku ni muraru na nikio njana ona ndari undu ekagira no ni tondu mutete na ni utete kihiko kianyu wakorwo no kihenererio ndungikatia ndungithie na nja hena muhano na Biblia nikone na mutumia wetagwo Abigaili rira aigure mucio wake ni roka kuraganwo ri ai erire Daudi atiriri ura woraganaga muthuri wakwa ni kirimo uguo mutumia ucio no murume ni kirimo na tondu ni anogetio ni kirimo kiu ri hindi ria kirimo kiu giakuire ri mandiko maiga hwaini ucio aigua Daudi aigua ni gwakuo agita mutumia ona matekite macakaya agithie na akihika riu acio ni athuri makuboete nikana mundurume ucio ni agirirwo kwirora ona ko ni gafenjo twaigire ona gafenjo no kandika twaigire ona ko ni gatukutuku ni gakwa merigo twaigire ona kihiga gia kirori gia goita maguto higo gogeitari kingirema gucoka no uri arume mathia magagikinyeria nginya gigaco twa tukiuga ngari ikarimaine ndikiragwo ngia number 1 uguo ri muthuri ucio ni agirirwo kurora atiriri ni endete mutumia uyu ni amu protectaga ni amuguragira kiria mabataro make ni amahingaga
ũhingagia na nĩkĩo igua mũthuri wakwa igatĩrĩ nginya mbere ya Ngai rĩ mũthuri ũcio rĩ ena maxi na nĩkĩo mũtumia wa Abigaili onathi kwĩ Daudi Ngai ndagiririe kĩhiko kĩu Abigaili atũrire kũu na agĩtuĩka mũtumia wa Abigaili we mũthuri ũyũ ta wĩyũria atĩrĩrĩ nĩho gwaga nĩũkinyaga magego nĩũhotaga ngwatanĩro twarire nayo horo ya maũndũ ma mwĩrĩ rĩ na emotions nĩũhingagia nĩ tondũ wona wagwa kĩgerio nĩkĩo waigua mũtungatĩri na nĩ mũthuri wakwa aiga atĩrĩrĩ ona Ngai nĩahĩtũkĩtie ũndũ ũcio tondũ no nginya ũkorwo wĩna gathĩna wĩrore ũthiĩ counseling wĩyutũrũre onakorwo nĩ ũkwenda kũũrio kĩũria nĩ twĩna namba citũ wenda kũũria harĩa ũkũũrĩrie he praiser ũtũũrie tũgũteithie nĩ tondũ ũtangĩteithĩkĩra haha ũgũtũra ũhikagia akĩoyagwo nĩ ũngĩ na ndũgatunywo nĩ neighbor ũrĩa tunyagwo nĩ your friend ũguo rĩ ona tũkĩgĩa na arata ngũrani na arĩa mũthuri wakwa na mũtumia wa body language nika kamararora natia maina nija na heo nĩũroraga ũguo na ũkarora rungu rwa magũrũ mũthuri aoke na mũgeni mũthuri mũratawe agaikara akĩmũcĩkaga akamũrora maitho na magũrũ akarora magũrũ kana mahutania na ũkũ magũrũ-inĩ nĩtuo mũthuri wakwa kumaanishaga wacera na mũndugu no akorwo e nyoka wathuri acio nĩo metagĩra mũndũ athiĩ akaiga ndathi kũmatua na akoragwo e mũthaka uruga irio njega mũthuri wakwa nake mendete kwĩrwo ũguo ndeto cenjagia ũguo nĩwe ũkorwo wĩ mũtumia mũthuri wĩna thamiri na mũtumia wĩna thamiri ona nĩ rũcio na mangĩoka kanitha-inĩ ndiratĩ hoyaga hingĩte maitho acamia maitho makwa nĩ mahingũraga thamiri yakwa tondũ ĩ muoyo rĩ ũkĩrigĩra mũndũ akĩremia ndĩmũprotect nĩ mwega no athiĩ oro ũguo hena kaũndũ ngwendaga kuga mũndũ aigue na it is out of experience na nĩ nginyaga handũ ngeyũria atĩrĩrĩ arũme arĩa twĩ nao rĩ o nĩo mombirwo matue atumia wandi ũrĩa kũngĩhiana tondũ mũtumia e mũhiku kana atarĩ mũhiku aingĩra ngari-inĩ rũcinĩ nĩ ekũgeithio na etio namba na heane na thaa icio ingĩahũrĩrwo aikarangĩte agĩkĩrania ũguo rĩ acamanie na ũngĩ na ahũrĩrwo ona arĩ ona angĩ oru biũ arũme megũkũrũgamia na marie nawe ona ndagĩka ithano mũthenya gũgĩgatuka mũtumia nĩ athirĩte na andũ ta 20 na ti othe mararia ũndũ mũru mararia wega ona angĩ mena mbia no atumia aya rĩ nĩ tũmahete gĩtĩo tondũ matikĩiyagwo rĩu nĩ mũtumia nĩ mũthuri rĩu ndĩrera tondũ ahota gwĩciria ũndũ Royce Kim oigire akiuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ũrona kĩũru harĩ we rĩ mũndũ harĩ we nĩ kĩerũ he mũndũ ũngĩ exactly rĩu kuoguo rĩ athuri mangĩmenya maũndũ macio rĩ nĩ megũtuĩka more sensitive na mamenye ũrĩa magĩrĩire nĩ gũikara rĩu wĩna thimũ rĩ nĩ ũkũhũra rĩu ũngĩkĩhũra thaa iria ararĩrio rĩ nĩ ona nĩ egũgĩtete nĩ egũkĩririkana na etetere auge atĩrĩrĩ ona ũyũ mũndũ wakwa nĩ ahũrĩra kayano na tateraria makĩmenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na mũndũ wake nĩkĩ areka maũndũ ta macio no magĩrwo ũguo no ngĩiguire mũtumia ũngĩ agĩteta atĩ thaa ĩmwe nĩ ahũrire thimũ nĩ mũndũ akona rĩu mũkinyĩte ũkona nake rĩu mũtumia ũcio rĩ nĩ kũrakara ararakara nĩ gũtinda akĩhũrĩrwo thimũ agĩrĩire gũkena na amenye mũndũ ũyũ nĩ aramwĩciria na rĩu ekĩrwo kĩũndũ kĩu thĩinĩ wake rĩ ũcio ti wa kũiywo ndangĩiywo nĩ mũndũ ũyũ ũrahũrĩrwo kaingĩ kaingĩ nyakĩrwo kona nĩ wahũra ndangĩiywo no ũrĩa atĩ wĩtĩkĩ thimũ yaku ahũrĩrwo ithaa igima mararia na ũcio ũngĩ ũrĩa kuonete matatũ-inĩ na wendo ũrĩa ũramũhũrĩra no we ũkĩhũra gatagatĩ-inĩ rĩ akwĩra horia nĩ ũrahũra
kana tiga kwaria ni uraingira gate-ini ukamenya kwi muruthi na kwimbo kwiburi uyo heanire namba ni kaburi no yoroka ni moro tondu ni ara protect na ni for sure mutumia ndendete protection na wewe hau muthuri aiko ni onda wendo waku ukure era mutumia waku na nikwenda kuga ka point kau kangi kira gituma wendo ukure ni gu compliment mundu ucio ungi mwirage ni muthaka mwirage spray yake ni thaka mwirage ni ekaga maundu differently no angikoro igocetha umeraga ucereirwo ku wewe hano mwana ici ni irio raruga ona muthenya wa mudara igwa kirwa atiriri ni mwega ari nyuma handu na mutumia ndamura atiri mawe muthaka na meka oba kindu akanya he icio ni cigo itai ndaigua ugo iko ai wa mutumia nake nare na ndaguro kibabu ndani ndio wako mwiro wewe ko mura muthaka ko kwira ndo ogo you can imagine na ndagura muno ni muthuri wako ko ni uyu ni hela gutuke rose praiser andora makura we muthaka wiki hariro wiri waku ni mwega ningi no ti atumia aingi maiagwo aria mena protection ya thuria uguo we muthuri urairwo umenyeka na we gaburi umenyeka we gaburi na we muruthi tondu hau ukurira ucoke ongioke weke the same mistake so you need guidance, you need counseling wagiru urie Louis Praise atwe haha ni tuguteithia hujia meho ni meguguteithia na Ngai ni egugwika wega nigetha ucio ko ni akeirwo biu ri ndukage na resettlement tondu aramuria ni nyua rori agwika ati riu no mwetereire anja yanyu ndari undu mutumia ucio ko ni aikire kuria ndramwikaga wega ona ngimuwira ka toro tarumbeta ndagicoka uguo kire kwenda no kuhiru ucoke ucio to ndari wakura aragera ndasa ni passager iga no gatarasa iyo huntings ni ndarasha wone waku no acoka mistake iri urekete nigetha wiyo wimenyerero na nguku ndirekagiria kwene to ona nguku ndingire ona nyagu itakikirara kwene uguo wimenyere ona mutumia ona thuri aria maiagwo ni memenyerere koguo by the way na ari ungi wandikite akauga muthuri wake ri nake airwo ni mutumia neighbor no ri mutumia ucio nake ri ni gukwirwo akwirirwo ni muthuri matianinire wiki igiri akioya uyu wa muthuri uyu no amenyeire kanitha-ini ati muthuri wake ri athia kwa dada wazo robete na wiki igiri oro wakora mutu merete handu mbura tari raura ona mutare gwakuo ri no kwa ndari tukiro no uri utaigua ngunyiri no uri utaigua izo twero uguo ni wagukora wikini handu hothe ina Ngai amurathime. Thank you. Yes baba akiongerera kuga atia muthuri ucio urori uria ngika ri no menya andu aingi ni mendaga gwika ati ona ta riu ni tuge tutinario muthi hari uria ngika ona ko kibindi giki gitiriho hari uria ngika na ndioi na gwicirio nake ni ugaga atiriri ti 12 o hari ari arauga uguo izo tingiaria muno na no menya hujia mako handu horu muno baretereire waria gwetutu no ithe twamwira atiriri mutumia waku kura we niwe wina problem riu makinya macio mangi ukuoya uyu ndao no torero ni mutumia umenye haria wahitiirie nigetha nduganakehitie ringi okorwo Ngai ni eguguteithia amen yangikorwo riu mutumia uyu ri njigua hari undu ungirora mundu uguo umenye nginya erio ciake uria cigana kumurora uguo muthuri uyu ni agukorwo agituteithia uhoro ucio ati no urore mundu uguo riu we wita Pastor Sophie mundurume akurore uguo amenye uria uigana to gukorwo ringi mutumia uyu uraiywo ri ni oikathiri kau agiga compare na guku gwake koguo ona ogitwo mwena uyu ri akorire maundu ni different ni guthiaga kaundu ta kau tumwiriire airoreria Sky Cable TV ni twari oro wa style na sikire cirakinya ungirora kanwa ka mutumia gatithanagia muno
na mwacio ke yes ogwo ya ungirora guto kwa mundu ona kwa mundu meta kwa muthuru wakwa ni ukumenya ngoro yake ni nene ka ni nini andame matomafage no gitindo kimahat matikona problem tondu mena ngoro nene gutu gutwana ngoro nayo mira mweno cio ungirora muthuri kirugamo giake kia kuma hanginya haha aria moi no nitugakeria horo ucio murugamo wa muiko na munduri ukumenya ukumenyera na kanua ndakwira mundurume guko gwake ha muthuru wakwa ndinagwikora uthime muthuru wakwa ogwo nikuri yundu taiso sivene wa science na ndenda gukwira atiriri kwi andu maroraga maundu ta macio na atumia aria wigua magithii na guku bara-ini ri matikoragwo tu magithii ni tondu wa mbia ni makoragwo makinidi uria mundu ucio araruta wira tondu what matters is how you do is the working is the working theory mundu ucio experienced kana mundu ucio athomete ni the working skills ugo no tukorwo haha no tukorwo tutigiota gu cancel ugo mundu ucio ri tokorwo we arorire mundu uyu ri ona tokorwo na munduri no gutire wireka tondu ono ngitirwo mahiga ni mogoteni no gwaka ugo reke ngwire okorwo we ondoria mahaya kana marikia ni kumorota akabia no nginya mundu ucio ri eno ndungi arabata na nikio wonaga mundu gwitwo Jakufu ati akomire na mundu gwitwo Lea the whole night ndamenye ni Recho no rucini amenyire ni Recho I mean amenyire ni Lea ni undu wa maitho wamuona ndakurora maitho tondu maitho ni njira ya ngoro uko wewe muthuri na we mutumia no kumenya so many characters iria igiguteithia thiini wa kihiko kianyu nigetha ndukaiywo ni mundu andu akuiana meko Rose nici nikora ni meikiro igwa i matatu-ini i kanitha-ini ona no wiguaga ukaigua kanitha-ini muhunjia ena turiu tutatutano athia ona tumwe twina nda mekuo akuiana no mundu wikagwo wega ni muthuru wake na mutumia wake matingitikira kuiywo uguo menyerera waku nigetha ndukae kuiywo na nagikorwo na kawonje kariku twaigire gutire mundu utangihota gukaranga irio wega kana ni gitungu kia nyeki kana ni kiwaru tene twathiga kiwaru twakaranga irio tukaria kana ni kia gitunguru ciothe gutire tangiteithia na Ngai ni ngumurathima ukiwatch on search. Thank you baba gwiciria how we not very sensitive no no wa urehe wa mutumia ucio auma guku tondu wa kindu gitaramuiganira na niguo ndakwira hunjia makona thina tondu ta riu ni njiraga gucamania na mundu muiretu mutumia akauga he mundu nyendete muno he mundu ina akauga kamacini gake ni kamuri riu ndio wewe mutungatiri ugira mundu ucio atia arakwira atiriri ni amwendete no aigira wira ucio ukiri atire ukumwira ikare weterere Ngai ukumwira akiraiga nikio ndirakwira atiriri ahunjia meroragirwo muno maigua uria mekuga riu we mundu rumeri na mutumia mukihikania ri ariai maundu mothe nigetha maundu mangi matigathi kumenyekana kuu mbere tondu ungiaria mayaku ri na mundu ikire akimenyaga mayaku gwiciona maundu macio akorana matigakomena thina akaiwo no riu athia akorwo uguo kuhiana frustration icio ni igwika athi oto uria wendo nduturaga uria wari mbere na wendo riu gucaragia fault nigetha uthie thi riu fault ikiukira hau ri hau kaundu-ini kau ri igona ni kunini makona ka no gikorwo ni mwaritio ukimwira uria kuhiana gwiciria hau atigikohe na thina nawe muhunjia uratwirorera no nyende unjire ungireherwo kiuria ta kiu uria ungicokia uria ungiteithia mundu ucio tondu ndirĩ ndamucokeria nginya ndagĩka ĩno niĩ no ndĩmũcokerie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nature nĩ ya Ngai ũrĩa tũrĩ amwe araihu na arĩa angĩ akuhĩ ĩyo nĩ nature no mũrutĩre wa wĩra njugire mũndũ no arute wĩra na rĩrĩa twatũca topic ya styles rĩ nĩtũkerethera nĩ tondũ styles nĩcio iteithagia mũndũ sawa sawa weterere
ici na ke gutara kwaria nĩ tondũ ngaharia rĩu harĩ andũ mũtungatĩri agweta auga atĩ akorwo nĩ mwanaume rĩ no nginya mwambe mũkorwo mũheine hitho ciothe hahe mũndũ nĩ kanitha ĩno ya kĩrĩa ya Gĩtambaya na nĩ ndarũgamirio hiki wake ndio mũnene ũguo ndio mũnene ũguo erirwo acoke kwao gĩcagi mendanire ũmũthĩ na mũthuri wake akĩrwo acoke gĩcagi kwao atĩ kũu akagĩrwo rĩrĩ ageka ũhiki koguo ndanamenya mũndũrũme ũyũ ona mariganĩtie nake ũguo ndaramenya reaction yake ona laini-inĩ ĩno ĩngĩ ya Karumo ndaramenya amenyeire mũthenya wa ũhiki wa honeymoon na hikũkirwo ũtukũ ũcio koguo rĩ tũngĩhota gũteithia hunjia cia atĩa meraga mũndũ atĩ aikare haraihu mũkamenya ũtukũ ũcio au nĩ tũhĩngĩcagwo hatihĩngĩcanĩte Biblia yugaga atĩrĩrĩ andũ gatene Israelites mũndũ akĩhikania wathiaga ũka wĩ kwanyu nake we kwao andũ magoka magacamania inyuĩ mũrahikania mũkaigĩrĩrwo gĩtanda-inĩ mũtiraine rĩu mwaigĩrĩrwo gĩtanda-inĩ andũ me hau mũndũ ũyũ mũtimwĩrĩtu nĩenda kũmenywo atĩrĩrĩ kana nĩ virgin o hau aramenyerwo kana nĩ virgin rĩ akorwo ti virgin ndekũhika amakũmenya atĩa macuka kĩrĩ ma white ithe matikuona thakame ndio nĩ mahikanĩtie kana matihikanĩtie akorwo ti virgin ũhiki ũcio gũtirĩ na meciria mao rĩ othe nĩ moĩ ũguo o haha gĩtanda-inĩ gĩkĩ rĩ mũtirĩtu ũyũ rĩ nĩ mũthenya wa ũhiki nĩguo aretekera mũndũ to we gũkiugĩra atĩrĩrĩ nĩ ona tondũ mwaigua haha hatirĩ mũndũ hau ũhoro ũcio wothe rĩu wĩ hau kĩrĩa tũrathiĩ kũmenyera to wenda igue ta ũrenda rĩu ahunjia mauge atĩrĩrĩ mũkamba kũmenyana nĩgetha mũkamenya ũrĩa no ona Israeli mekatirĩ tondũ Bible nĩ wagĩrĩirwo kũmĩthoma yothe mangĩathire mũthuri na mũtumia mahikanie na igue mũtumia ũcio rĩu nĩ kĩko ta kĩu mũnji araiga ũndũ ũcio ndũnamũkenia nĩ warĩ na right no compensation nĩ ndĩgũthomera maandĩko macio meho no compensation nĩ ũkũheana na ndocio magapart na magatuĩka free na agathiĩ akaikio nĩ ũngĩ na ũrĩa ũngĩ no thĩinĩ wa mũtũrĩre tũrĩ naguo mũthenya wa mũthenya mũtingĩti na mũgĩka ũguo arũme aingĩ mangĩkena mũno rĩ na aingĩ makene mũno rĩ matakoretio nĩ arata akwa njũĩ rĩu kĩrĩa gĩkagwo rĩ kũgĩana coaching mũgakorwo mũgĩkoti mũkaria ũkagĩa na communication mũkĩarana my wants iria itendete ũguo nĩkĩo hakoragwo na time ya coaching no thĩinĩ wa Israeli gũtiarĩ nĩkĩo ona Rebeka agĩrirwo kwao magĩũka magĩcemania na Isaac mũthenya ũcio rĩ nyũmba-inĩ ya mamu wao rĩ magĩka gĩko kĩu na makĩigua nĩ mendana ona ũraigua Jacob marĩ na Lea na Rachel rĩ ndamahutĩtie ona Rachel amũkicĩire harĩa rũi-inĩ no matecokire kuonana rĩngĩ no rĩ thĩinĩ wa gĩko gĩkĩ maandĩko maiga atĩrĩrĩ wazi thĩinĩ wa Genesis 29 hau ũguo atĩ rĩrĩa athire agĩka gĩko kĩa ũhiki na Lea rĩ agĩcoka agĩka gĩko kĩa ũhiki na Rachel rĩ agĩthũra Lea koguo kĩa Rachel hau ngwendaga gũka ngũkaga njiguaga mũkiuga atĩrĩrĩ atĩ a girl is a girl ati muhiki no muhiki to igia tere muhiki to muhiki na karamu to karamu na skuru ni karamu ngwe ndothererie mwiroreri reke gwicagwo bado muhiki ti muhiki yes na nikio Recho endirwo gukira Lea na nikio nie ngoro na muthuri uyu ndire no cio ngi uguo andu maragio atiriri mimi ni kule mahindi kwani mimi ni mwanamke mwanamke si mwanamke na mwanaume si mwanaume nature ndio same lakini kwa uria weke Karumo Leo ke ekanene leo ke mũrutĩre wa wĩra ona ena mũndũri ni different okware koguo no akona mũndũri nage ku perfect na mũndũ ũngĩ mũnene wa ikamba-inĩ akiuga atĩrĩ thĩinĩ wa thirikari itũ
mukuruga ni mukangire ni uri urakaranga irio gitungu kiho no urareka gikinye papoe kana na tukania so that tubukiza iyo ndio mtu atubukiza harĩrĩria gitunguru kihega haleluya nginya kanjugithia mutungata indarenda gutu niki kiratuma hau ndurenda kuhutia aya ni twakĩigua mũhiki to mũhiki mũndũrũme na mũndũrũme nĩ ũndũ ũmwe nĩ ũrĩa ngwendaga kwaria rĩ ndacoka harĩa haku tondũ hau nĩ namenya twĩ live TV na tũtikwenda ũrĩa ũrerorera atũnyite ũru ahunjia thaa ingĩ makĩaria na anake matimeraga ũhoro wa ma tondũ mwacemania mũkorwo mwacemania harĩa Uhuru Park mũthi mũgathome Bible no rĩu tũkeria ũhoro wa ma rĩu haha nĩho mahĩtia marokĩra mũhunjia ndakwĩrire ciũria iria wagĩrĩire gũthiĩ kũmenya na hau nĩho hagĩrĩire na ndirona mehia wĩ mũirĩtu na ũkĩaria na mwanake waku na mũtihikanĩtie ona ũtahikanĩtie wĩ mũciĩ rĩ nyamũ icio mũreta mũindũri rĩ harĩ o hĩndĩ mũindũri ũcio ũikaraga ũikarĩte wega mũirĩtu ndũire mũndũ waku atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo rũcinĩ wokĩra hĩndĩ ĩyo ũikarĩte ũguo rĩ nduoe rura ĩno ya buti 30 ndũthimĩre wathimarĩ nĩ maũndũ marĩa nĩ mwagĩrĩire gũkorwo mũkĩaria nĩgetha rĩu okorwo nĩ ũkũnjĩra nĩ sentimita 6 tũtigũgĩtiganĩra njĩra-inĩ wanjĩra ndaigua nĩ 15 rĩ nĩ ũkĩmenya haha nĩho ũhoro ũcio ũgeka atĩa rĩu tũgathiĩ na mbere tũgĩkaga atĩa rĩu ahunjia magĩrĩire matarĩrie andũ a mamere atĩrĩrĩ ariai ũria mũndũ waku kana family yanyu hena andũ magũrũkaga family yanyu nĩ gũkorwo na andũ mena cukari family yanyu kũrĩ kwanagia na indo icio mũreta incest you know some things are just curses na maũndũ macio ũngĩcemania namo rĩ ũigue na ũingĩre ũmakore rĩ nĩ wakorwo na thĩna tondũ wamenyire no rĩu kwĩrana atĩ by the way most of the Bible no amenya hena andũ mamitranslate makauga atĩrĩrĩ nĩ principle iria citũteithagia nĩgetha twĩke atĩa tũtũre cigatũira ta rĩu haha ndakora kaũndũ karanjĩra atĩrĩrĩ no nyende kwĩra mwĩrore Proverbs 15:1 a gentle answer turns away wrath rĩu ningĩ ũka nyũmba mũtumia wakwa njũrie ũmakũ no ndĩna rũtha rwa kũmũcokeria ũreciria nyuma kũ na ndĩrĩ ona rũtha rwa kũmwĩra atĩrĩrĩ tuma na mũthuri fulani tũkwa ndĩmwĩre ũkahora aigua rĩu hau nĩniĩ ngũtua matua kana nĩ thayũ rĩu nao aya maratwĩrorera rĩ nĩ magĩrĩire mamenye maũndũ mangĩ no twĩke atĩ ũyũ oka igũrũ rĩ ndũmũcokerie na kĩrĩa ona he mũndũ kwabangĩte akaigua ũmũthĩ no ngũrũa na ngũrũa na kĩũria kĩrĩa ngũria ũmũthĩ mwatinda kũ ũrĩa gũcokerio no mũtumia kana mũthuri acokia wega rĩ arwega kweta kĩ itarĩ ho so nĩ twagĩrĩire tũmenye Bible nĩyo tũbundithagia ũrĩa tũgũtũra na tũtikũmĩthoma ũguo na okorwo ndĩrathiĩ kũrĩma ũhoro wa kũrĩma wĩ haha no ndathiĩ kũrĩma rĩ ndirĩ na Bible ndamĩtiga Wendo tondũ Bible ĩno rĩ kaingĩ yaragia ũhoro wa parable na parable no amenya rĩu we wathiĩ kũrĩma ndũrarĩma na parable ũrathiĩ kũrĩma na kĩũria kĩngĩ swali lingine aya andũ aya matihikanĩtie na nĩ magĩcemania nĩ magĩthiĩ kĩrĩa rĩ mũirĩtu nĩ arĩ na rũtha rwa touching the system nĩ ũndũ wa aigue nĩ aremwo nĩ gũgĩthimĩrwo no touching ĩyo rĩ no ũmenye aratanjĩra kũ kũnjĩ batikĩrĩa rĩ Uhuru Park no aratanjĩra kũ no ũrauga nĩ aratanjĩra aca nĩguo rĩuga atĩrĩrĩ aratanjĩra kũ nĩ tũtue marĩ erĩ kũ handũ maikarĩte nyũmba kana mũndũ watu auga nĩ handũ oroho rĩu rĩ reke no matikanĩtie na tondũ nĩ arenda kũbiru aigue kana system ĩho rĩ nĩ arĩ na rũtha rwa kũhutia ngũcokerie kwĩrĩa ta rĩu rĩ gũkũ depend kana nĩ gũkũ mũrakũti
kana nĩ mĩtugo mĩũru mwĩnayo angĩkorwo nĩ gũkũti mũrakũtire na nĩ tũikaranĩtie nawe haha rĩ na nĩ rĩu andũ aya mahota gũtũkũti ũru no ũrĩa tũraria ũhoro wa ma niĩ ndĩ mũirĩtu rĩ ndĩ mũndũrũme ngũire na rĩu mũnyamũ wakwa rĩu ũigana ũrĩa wagire kũigana no anyita hatirĩ mũndũ ũrakuona nĩ tuge nĩ cai mũranyua aikarĩte o haha hatirĩ mũndũ ũrakuona hatirĩ thĩna ũngĩ wĩiguo ũrĩa ekĩte atĩa rĩu gwĩtua atĩ ndũrahutia rĩ nĩ gwĩtua ũretua na nĩguo ngenda gũcokera nĩ njuge atĩ na handũ ũgathimĩrwo nyũmba rĩ na wĩnake hau rĩ hutia tu na mũinũke tondũ hatikĩrĩ rĩu thĩna nĩ rĩrĩ nĩ kũhutĩria harĩa hatagĩrĩire tondũ rĩu andũ ũngĩkĩhutĩria na rĩu gũgĩtuĩka ndũnakĩhutia tũhũ arabu ngenda gũcokera njuge atĩrĩ Rose no nginya athuri nĩ atana mũno na nĩ ndaigĩte athuri nĩ atana mũno rĩu angĩkorwo nĩ arenda rĩngĩ ũbili rĩ ona we rĩu noigua nĩ gwĩtua ũretua no we already nĩ egũkuonereria no noigua ti hĩndĩ ĩrĩa mwĩna mĩtugo mĩũru mwĩ thĩinĩ wa courtship na mwĩna maũndũ manyu mũrabanga ti tondũ wa ona nyongerere hau ĩ ũngĩthoma ibuku rĩa Songs of Solomon nyamũ icio makĩhutania rĩ nginya nyondo rĩ hatirĩ nyũmba marĩ kĩwanja atĩ marĩ kĩwanja vineyard marĩ mũgũnda rĩu ona haha ũragĩthiĩ hoteli hatikĩrĩ hegega gũkĩra mũgũnda yes well mathaa maitũ mareko na nĩguo icio ĩno ĩkĩagimba ithuĩ tũkanjia hau tondũ icio nĩcio ciũria iria njũragio kaingĩ ngarigwo ngwĩka atĩa so ndĩrenda ũkorwo ũkĩra andũ harĩa tũngĩkũruta rĩu nĩ ũkwaria tondũ mwĩ kĩndũ kĩmwe rĩu kana mũndũ eyarie mũthuri wakwa nĩ ekwaria na akorwo agĩtwĩra tũngĩmũruta tũngĩmũbatara na kana nĩ mwĩkaga makapo seminar mũgũkorwo mũkĩra nĩ gwĩtanĩra seminar twĩnayo sawa thank you thank you mũno we gũtwĩroragĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngũhope mahinda marĩa tuoya maku matiuma matũhũ no anyita kaũndũ na makĩria ithuĩ nĩ kwaria tũraria no wĩra mũingĩ wĩra mũnene nĩwe wĩnaguo na tũtikariganĩrwo kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũteithagia tondũ rĩu kĩbindi ta gĩkĩ gĩũkaga maybe once per week no mũtũrĩre waku no every day na kiugo kĩa Ngai wĩnakĩo every day kuo ndakũria thome kiugo kĩa Ngai thiĩ kanitha interact na hunjia na tũretĩkia ona bũrũri-inĩ ũyũ ko family no cione ona bũrũri witũ nĩ ũkũhona na maũndũ mangĩ ta macio twakorwo tũkĩrwo ciũria iroka nĩ praiser reke tũrore matikana tũkore reke tũhũthĩre wisdom ĩrĩa Ngai atũhete ciana citũ tũcirere wega na family citũ nacio tũcirere wega ona no wega gũtwara mũtumia waku kanitha kana we mũtumia ũthiaga ũtware mũthuri waku kanitha-inĩ ithuĩ tũkoragwo harĩa Solini 1-3 hau nĩho tũhunjagia na ũngĩenda no tuone mũthenya wa Wednesday kana Friday ĩyo nĩ kuma 5 nginya 6 kana Sunday kuma thaa 2 nginya thaa 8 Ngai amũrathime nĩ mũkũheo namba cia thimũ amen thank you mũno mwĩroreri tuma nawe kuma hĩndĩ cikinyire 5 na nĩ tũkoretwo tũkĩaria nawe maũndũ maingĩ na nĩ wega gũthoma maandĩko na nĩ wega kwĩruta wonje ũcio wĩnaguo kana thĩna ũcio wĩnaguo tiguo mũico waku twĩ haha nĩgetha tũgũteithie maũndũ marĩa ũtangĩrwo kanitha-inĩ ũtangĩrwo wĩra-inĩ arata aku matangĩkwĩra matangĩgũcokeria njata icio twĩ haha nĩgetha tũkwĩre na nĩ tũkwendete o ũguo mũtungatĩri Iga nĩ mũthuri wakwa tũkoragwo harĩa Soul Winning Revival Church 1-3 na nĩ tũkwendete namba yakwa ya thimũ nĩ 0723160063 o rĩngĩ nĩ ngũcokera yakwa ya thimũ nĩ 0723160063 amen namba ya mũthuri wakwa na nĩwe Pastor John nĩ 0722232328 hũthũ mũno 0722232328
8 ũngĩhũra namba icio nĩ ũgũtũkinyĩra ũngĩenda gũtũcerera kanitha-inĩ twĩ harĩa along Kagudo Road na twĩna seminar tũharĩrĩria ya couples mweri wa ĩtatũ tũkoragwo tũkĩhe athuri kanitha-inĩ gwitũ nĩo matongoragio nĩo mahunjagia ona menda gũthambia kanitha menda gũtũrugĩra lunch maũndũ macio mothe tũrĩa tungatĩri tũkorwo tũmahete kanya kau na second week nĩ tũgakorwo na couples seminar ĩrĩa ĩgakorwo kũu Soul Winning Revival Church nĩ twagwĩta twĩna counselors twarikĩte na ciũria ciothe nĩ igacokio ona Praiser nĩ mwarike tũgakorwo nake kũu na ciũria citũ ciothe iria twĩnacio nĩ tũgacokia na oro hau Royals Praiser twĩna anniversary itũ ya mĩaka 25 kwene na tũtũranĩte na mũthuri wakwa na ndarĩ ande na ndarĩ ahũra twaigĩrwo mĩtambo-inĩ na mũtigatũthekerere tũtirĩ twahũrana na tũkunyana tũkunyo twa wendo na ciana citũ nĩ nene tũgakorwo na anniversary mweri wena na nĩ twagũkaribisha mũno nĩgetha ũke tũcokerie Ngai witũ ngatho amen mũndũ ũikara mĩaka 25 no ngakĩrĩ karũa thank you mũno mũrori wa Sky Cable TV Kenya nyambe ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ mũgũkoretwo hamwe na ithuĩ na rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria o mathaa maya na nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ tũgacemania mũthenya o wa tawa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ kĩerekeire nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa cama wa wendo na nĩ njũĩ Ngai wa mũno ũkorwo agĩkũrathima na gwĩka maũndũ mega niĩ ngetwo Rose Praiser na njugaga I'm God's favorite material. God bless you. Bye bye. Bye.